Kade mweri. SYMO ri. Hoi. Mundu uria uma ngari ni thiini. Uria uregire kuigua kiugo. Ari hau. Ramwe. Neo ne okayokite. Ne thiu ngari citu nokoro macirugamite. Koguo gatagate gakwa ke ngari. Nako no okokite. Mwana kiomo ware hau eta mwirorerire. Mwiroreri wakwa. Oi. Arogania na inywe kana? Aca ageciria acoke mwana uyu mutito ukite. Tondu eciria mathabu mamwe. Akiona atiri o agikinde kuguru iri. Anio meguthira. Nie ngicoka hai wire nigutigara. SYMO riri arugire ri. Ngari ko ne yakinya. Ikimwanura. Ngai. Ikimuoya. Nirona andu amathaka muthako uri wa kunyita ng'ombe hia. Uria baikaga iguru uguo. Uria maika soma ati ng'ombe yuke muhuritie. Uguo niguo ekirwo. Ni ngari. Ngari yo ikiambe ikigutha ngari no gatagati gakwa. Ino yuma na mundu thiini. Mwana ke uregire kuigua. Ikiambe ikinyitithania na yakwa. Au. Igicoka igite iyo ngari hau gatagati kuria mwisho. Ngari yo ikiwa mwana ke ucio. Ikimuikia highway-ini mwana uyu ngiru. Uyu turi. SYMO reke ngwire ngukurite in a fraction of a minute. This is now in a fraction of a second. Ati nginya riu ndikinyite second imwe mwana ke uria twakinyanire nake thi na ithu ni twambirie kura tene. Ngai. Mukigwanira inyuothe. Tukigwanira. SYMO gukinya there. SYMO ni kwagurarire andu. Kai. Mio ni yorire. Runyu mwaroga mwana uyu ungi. Twaroga mwana uyu ungi. Ngai. Magai ndakanetikire thakame ya mundu wake iteke thita ya nyamu. Twaroga mwana uyu ungi. Ngai akigua tha. Niguo. Agithara mioyo itu. Agituhonokia kuma irima-ini ria nduma. Kuma muiyuro-ini wa gikuo. Wonete gikuo na maitho. Ngai agituthara tu. Ngai agitikira tu. Tuhonoke. Niguo. Ngai agithara mioyo itu SYMO. SYMO Ngai agithari giconoko. Niguo. SYMO Ngai akiheria ruo. SYMO. Oi Ngai. Akiheria maithori. Niguo. Hema ya maithori. SYMO. Hindi no mwemwe no ria. Nino hau hanini. Ondire hanini. Nduge na director. Ngai. SYMO tokore igiri irima-ini ria 6x6. Ngai ndakanetikire guthii uguo. No Ngai ni muigua tha. Mandakwira. Ngai ni ekaga wega. SYMO. Katutungatire Ngai riu twina nyama njigu. Amen. SYMO. Toko ni hindi gwako kungirori niki ndatigire. Oye. SYMO muthi ukungiri ni kwari. Oye. Andu mangiraria undu ungi. Muthi SYMO. Kugera mwanake urari mwega. Hard working. Umuthi SYMO. Kuri andu magikenete. Kuri andu maginyuite. O makiheana tu ngano no thini wao. Ni ukena marakena. Ngai amatu-ini tu. Agicũthĩrĩria tu. Gĩkeno gĩa thũ harĩa kĩngĩkinyĩte. Gĩconoko kĩrĩa kĩngĩrĩ kuo. Ngai akĩraga tu tũconoke. Amen. Good evening, good morning, goods to you. Goods. Good. Good evening. Na good. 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 Na githogo itagwo good. Good. Goodest. Ndugithie na good, better, best.
Acha ni goodest. Ali kiugo kigege githuku. Fail. Failest. Yes. Yes, sir. Yes, ST. Hiya. Era clip ke hokara thiuka. Ciana cikerwo ni mwarimu wao. Akauga ciana ciakwa ciuhegete. Cikerwo good cikambiriria. Cikerwo that is good ST. Stop ST. Enough ST. Yes. No, now uhegete tacio. Yes. You are the teacher of those. I am a Dom Corinthian. Na we mwarimu wa ciana icio. Yes. Thutha thuthuria. Mwarimu wa arimu. Thutha ko thuthuria. Yes. Thank you muno. Muthenya wa umuthi ni mwotuona haha na director Fred Kahora na twi haha courtesy of Golden Dream. Riwe director mundu gutwa producer no wahitia muno tondu hele twari haria ni ngwendaga rikorwo ri thutha witu. Ndiwe kana he undu ungihota kurioya urirehe haha. Nduri no hoti ucio. Ugo nduri na witikio thiini waku. Witikio ungigakorwo na witikio kanini ta hindi ya karatari ni ukakora nyumba teria umirehe haha. Riu we witikio waku no athangania. They have courtesy of Golden Dreamland and Properties Limited. Na twi umuthi ugo muranyona haha. Nie ndire Kenya. De Malindi. Sababu pwani si Kenya. Yes. Courtesy of Golden Dream. Na njukire na ndege no nginya njuge uguo. Oi. Yeah. To a Precious Garden Malindi na nituregeta guku hindingi na ni ru director no ndoria wa makia muno ri ni ru ni ndeciragete wa ndehete kwina gabura ru ndeciragia ati tugiuka umuthi gukora kumite ndakora bururi uthakarite uyu muno nginya matharu umuthi guku ndorere turarugirwo ngima matharu me haha ndagutua guku ugo twi Malindi na mugundo uyu mugundo ndiu ni ati ingiuga horo waguo tondu ni ndirawiriria muno ndiuka ni urukuo uguo Tiuru. Na actually ni ndakena muno muthenya wa umuthi. Yes. Kuringana na uria tuoka nginya tuoka na customers aitu guku. Na ni ndona ni makena muno. He muthuri ukurugamite haha thutha witu. Ni wendu maho hindi iyo. Tuma haha na muthuri ugwitwo Reverend Patrick. Riu ni nguiguaga muthuri ucio kiuga atiriri. Makorwo andu ni moi niki giki maretirwo. Ati kwi hindi andu makaugaga maringagiririo migunda. Na wanyita na ndanyita ciugo icio na njira nene muno. Kwi hindi andu na ucio ni muthuri tika mwana na mumana mutumia wake. Oguo ngakena muno ni undu wa company no ya Golden Dream Land and Properties wa mbere ni undu wa kuhe opportunity teno. Yes. Na kuhe customers opportunity teno gukorwo makimienderia migunda teno broti ici handu hega andu ni marakiona barabara ni weno ĩ haha na niguo ndimeraga ati company ya Golden Dream ugikona twa kurehera mugunda kuringana riu no ria menyete kana no ria nyonete matuku macio tuikaranĩtie na inyui ndire ndakora mugunda utari barabara-ini migunda yothe ĩ barabara-ini mugunda ũyũ ĩ barabara-ini ni Malindi ngwendaga kumumenyithia uguo na broti ici ciena offer director atana tugeithia mwitikire ndimwire broti ici ciena offer broti ici nĩ thitire turamendagĩria igana rĩa 50 na director ũnjirire tumenderie ciringi ngiri igana rĩa 10 ati ni tondu ni tura celebrate ya Kenya ya uhotani wa company no ya Golden ya Kenya uruga ni ukumahe offer broti ya 50 by 100 cash ni ngiri igana rĩa 10 na installment plan ni ngiri igana rĩa 30 no wa cash no ina offer Wakashino ina offer. Wakashino ina offer. Wakashino ina offer. Yes. Wa installment ya kuri ho 100. Ya kuri ho 150. Okay. Yes. We wakigura kashi ni ngiri igana rĩa 10. Wakiriha na installment ni ngiri igana rĩa 50. Wigirire nuthu balance urihe na mieri 6. Sure. Brought ici ciena title. Ngiri igana rĩa 10 ni including title. Yes. Hatire mbeca ingi ukuruta. Na hau no ho hena mbeca cia ndege. Eni. Haya.
no ofeno ne ofeno ne odwa getone atwikite wega nduko ofeno inclusive amondo macio mothe SYMO yes girigana na 10 ugakuo ni ndege na ugakorwo wina broti Malindi just 110,000 Kenya shilling na kundu guku ni kwega muno ndio na kone Niwe ona ndingioya kamwe ona ndingioya twiri to ni njui eroreria itu Ngai ni amarathiwite ingioya tatatu kana tona director yes ngwenda andu aya makuhurire thimu to ni njui ni makubuka broti Thaici na ni makugura aria mena nja ni magutumana na namba ya director ni 0727004455 na namba yo wahura waragia na director mwenyewe kabisa niyo twi nake haha director ru ni ngwenda geithia andu aya na gitio kinene muno ndakunyita ugeni thengio wi karibu sana na ukigwe we haria hagirire director yes ni ukunywa tumai ndeithia tumai tumai director ni muno director ngare ndi haha karibu sana director asante sana niguo wa mbere kwamba gucokeria Ngai ngatho niguo no ndo amokeo SYMO ngwiraga undu wothe ndio yagokore uguo ko ngagatha Ngai urutumite tuthie riera-ini tugaikara riera-ini niguo nete wega ya arafu he kindu unjirire ati in case riu ndakirigwa atiriri muru wa Ngai no wega to ni ukinjirie kaundu kau ati riu in case gakira nyina amaina atiriri he kanyamu he kanyu tukambire gatwenderia guoya muno muno kaba kanjuria ni uramenya ni ho rugamite murango ucio witagwo wa emergency na gakiambia kuhe mataro Riu mataro maria kaheire ni mamakirie muno gakura we niwe murangiri wa murango ucio ati ndege ngitua kugwa maini we niwe winayo arigwo keragwa mundu nitho kuhariririo ngwenda gukwira tucuke tutuke na bari tondu maundu macio makoragwo me ma bata muno hindi ria mundu aromboka ona nginya mugithi na kuria guothe urathie tiga no ngari ni citu conductor kuguthagira we kama we ukiingira ni aguthaithaga ukiuma shukisha mayai na wakati tukio nginya stage no beba mathe twende tao mathe tao mathe koguo ndakorwo ndure umakirie ni haria heka thiri unjiire gakinyire nyina wa maina riu nyina wa maina akabeka ne ngakimwira kanjikare onako tondu ndigirwo ati uranjira twi na riera-ini ni ndamendikie kwira tuma ni tukuma riera-ini ngura atiri ndagithi ngura atiri call tawe ni tukotha kumuhurira gathimu ri no tumuire na kuri umenye nyorire nginya network aca ku ni ukoragwo wenyika na Ngai wega Ngai ucio ni wotumire tuikare riera-ini tuikara riera-ini mundu mumwe ni wagogocerwo Ngai tukagatha Ngai muno SYMO na Ngai gwa ndikite muno ngagithia mwiroreri wa SYMO K official page either Facebook kana mona wa YouTube TikTok kuri guothe akorwo gitwamukira gamunyito gena gakimugeithia na gamunyito gena thina Malindi Precious Gardens otogo SYMO akorwo akiuga twina 4th anniversary era toko tugikungwira na anniversary tuheanite offer na ngore ati mwiroreri wa ongera project ya Precious Gardens phase 2 ira turedia broti ya 50 by 100 girigana ria 50 kuri muguri wa kohora na ke muguri wa cash tukamode girigana ria 30 tukamora twina offer ne amu wena girigana ria 10 inclusive of title deed na maundu mothe wena kiagia 50 by 100 na gundo wa mwanya kuri muguri wa quarter that is a quarter 100 by 100 a quarter neka turamoderia shiringi girigana ria 75 hado ha shiringi 200 no kuri muguri wa kahora ni shiringi 250 nginya ihinda ria mieri 6 no nugo tugotuhana na ndimwire ati no aniri hamwe nani 072727 004455 na SYMO tukimarikania ona kuri mwana wa matu mugundo wako meira rami na gate SYMO ni ariki ukorwo gikirwo gate ni ariki ni ukuhe bicio ndimekirire haha ni mone na nituguthie kuo kiume kingi Ngai atukinyaneria na tutuike akumonia progress irathi kundu kuria na tondu undu ucio naguo wa kugathirwo Ngai tumere ati maundu maria mareka ko thini wa kundu kum ndimere ati matu Baraka Garden phase 3
ene tore 399 cash ero kuo toro he muthuri rahurire hwai arajurika project ero kuo wa kuma kore mono wa US na arajira ne okorwa gitumana na ne okorwa kenda kuigithia na ndemere ginya phase 4 era tokorwo tukirugoria had 370,000 kore muguri wa cash toro mode 350,000 to turakongwira anniversary kore mundu ngenda kure kahora ri ndaniri hamwe nani atogotirithania 0727 004455 0727 004455 odoria SYMO wakoro keyumiri muthenya wo muthi kiru nyambe njikire tikire cia mutangathi uigua ati maundu maria gineya ati maundu maria muroreri wa SYMO makoro makeyumire muthenya wo muthi thini wa Malindi Precious Gardens irora herone Cutters of Golden Dreams Land and Properties Limited ne okorwa ati aigithia are megucerete thini wa mugunda-ini uyu ni akenu na ni makungwira utugi uria matugwo naguo ni kambuni ya Golden Dreams amwe ne tohota gukorwo nao na producer witu ugwitwo Owen emwona uri ungi ne okorwa gikuonia mawira ma uria andu makenete muthenya wo muthi nigetha nawe uri hau tondu hari mutumi ogutumanite ni hari andu megutumanite ingi ni ngwenda Owen eguthi no guturathi na nyamu ici ciothe mwona macua meguthi magiciikagira oguo turathi atigire ati mwiroreri ni akorwa akigwo from the ground from the horse's mouth no muthi agokwa kimemerekire mwe kwemwe kuma iria-ini o haria Indian Ocean akorwa akira mwiroreri andu maigu experience ya uria customer matire muthenya wo muthi so ucio tugutigera producer itu mona uri ungi nenda okora kimenyithia mwiroreri maundu maria makoma makinyumire tondu reke ngoro ndu SYMO ndugotha kwihorera ndefe no ndi mukenu ndi mutiku na oho amwe no ama ni ndona ukimahe taitu haya gwe etagwo Joshua Joshua kwa kegwatete to didi yake muthenya wo muthi Joshua bire kuigithagio kahora na ithu tukiuga atiri tutigwetera arikie kuriha na Joshua ndeginya ndariona mugunda Joshua tuga atiriri Joshua tukwenda oke eyonere tomo surprise ore arikie kurikia kuyonera ri tomo ndio hii title deed yako morutire title atarikitie kuriha jetagwo Grace wa Maina kuma Nairobi Kasarani lakini haha ni Maridi njukite Maridi ni undu wa Golden Dreamland and Properties Limited ikio muranyona haha na ndinaga kofia kau Golden Dreamland ni kuigwa ndameiguire inoro-ini na ngigia na interest na ngikena kindu kia mbere kia gatumire ngie na interest yao ni kuigwa atiriri mugunda ucio rendio wega wa keri ni ndie ndakinya Maridi wa gatatu mundu arathie na ndege riu ngiona ni ndagia indo ithatu gikenera muno hau na ngiigua ngira mwathani ni wega niguo muthi uyu ni njukire ni nginyire Maridi na njukire na ndege na ni nyonire mugunda kiheo kiria kiakwa kia mbere na gikeno giakwa kia mbere ni uri ingwira mundu wothe ungienda thie Golden Dreams wonane na ucio kana uthikiririe inoro-ini ni ukumuigua na ni agukuhe mataro mothe makiria moguo wothe no uthie wabici na wathie wabici ku ndikuo kuhe uhoro wothe ni gukora twiri tutwega he kamugetagwo kairi tugetagwo Eunice he mundu wetagwo John Kinyanjui acio the ni mapokereaga mundu na njira njega magawikaria thi magakuhe uhoro magagukundia wothe na no kuhota kugura to Maridi ni kuri kuna kundu kuingi muno mena cia icio na iwanja nyingi na ni meraga mundu uri ukurihota kuriha kuringana na muhuko waku so riu ni ndikimendete muno ni njiguire ngenete muno I'm so happy and I'm proud of those people plus munene wao ni mwega muno tondu he is down to earth, he is a gentleman uria wothe ungiigua kienda kiuria o giothe ndungiaga kumuria ni ukumuria na ni acokagia kiuria so riu ri mundu wothe ungihota ona tutaga wira nao acia kiama gitu ukai tuthie mwionere mutigae kuigua tondu riu nie hakwa nie mwenyewe ndi mundu mukenu mutheru ngoro ni njui ni kwigwatira gateri gakwa. Thank you. But we are processing, by the way. Okay. We are processing. Ginya cia aya na arema ni hamwe na ithui ona magora muthenya umuthi niguo
we are processing and we are hopeful that before the end of the year we are committed to this year. We are hopeful that before the end of the year we are committed to this year. So we thank God for that. Ate o mana gereria iroge doine endana Ngai more veroine kogekagia mondo kamwa morania mukagea nawe mutikana taho gitomi gaisiraeli mataho netondo ne marire ndwere thahu na kenga yake marekereria thu nyondo akoya mathani na inyue omana gereria irugendo-ine endana Ngai muri weru-ine kugikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana taho kugikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana taho. Amen. Yeni SYMO rwimbo runo jakaga muno umenyere ho director ndungiambiriria uguo hende Israel mara-ina ngara kuna kunyota continue bishop Bishop continue Kekuire ne matahiro ndo akorendo irera magekati ya magetaho ndo magekati magetaho mata kwanda ho ndo kana taho ndo kata ho na korendo irera na mutura mu managereria inye muraterera mwengal inye muraterera mwendas hallelujah amen alivyosema bishop wetu ninyi ambao mko kule nchi za kigeni hamtachotwa kamwe mwenzako hatachotwa aina mwenzako reka mama roko boyada akanato huji ya dakwera Niwe no gutuika bishop. Taza riro mtaswiri. Na ndiye gutauragia. Ndigetekera. Ndiye kararia maguta mari thina na maguta mari mwone na mwone maguta maugetekera bishop ni uyu. Nie ndeci amani ka church ya Roda. Oweni ni security. Aya riu ri. Ni ukabani we umenya turaugire we ni turecera kani. Turecera. We ti amani. Turecera gitikiu ni giaku. Turafatara macini cia kuhunjia. Na kauri akagera macini icio no ni Owen asa Owen ngironi agika apakat oyo no ukore ekirite nyimbo cia kiria asa ngikori ekite apakat ni apakat no tumuhe asa afuna mene muraihu tondu ni security ndaga andu raihu ugikora ekirite nyimbo ku wanguka nayo au no hotiga to ni aroka wega kuma tuonana akade ni okite wega ni tukumenya uria tugwika hau hasa ndigire anego security tondu ekone amenyagire kamera ici negu cia goro ri hau ni amenyagire koguo na kire no hota tukumwiciria na reciria rina Ngai ni undu ucio ni gwikarirwo thi niguo no undu ucio tukumwiciria ni gutigira ati naguo kiria mwana wa Sara niguo ndukamumuruta wega-ini no umurute na ihenya muno o to uria kungihotekeka na ithu tuguthamaka na iguru na thi turiaririe ti muhotho uguo reciria no agere ngero riu ngimurengera indo ta icio amerage no wikaga ati oge no amenya ni manager wa riu kanitha yo tungimita atia okai tungimita atia oge no manager wa kanitha yo tungimita atiriri kiriari kuhura ho ni gwetagwo atia kupuliza gwetagwo atiriri hooting puliza firimbi vuvuzela tungimita vuvuzela vuvuzela to tiko to serious ahujene akiria ashirikana mekura mesi tundi ya campaign to ndasa ithu turi kuhua honi soro hindi ya mwisho wa horo mathirine ma umenya hau ni uraraimu soro hindi ya mwisho wa horo soro hindi ya mwisho wa horo kanitha wito wetagwo coro hindi ya mwisho ate kanitha wito kanitha yetu etagwo coro awe ni ndiri mutauri kanitha wito saletu etagwo coro etagwo coro hau angeuga atia wakati hindi ya horo wakati wa uhondo uhondo
Ndugiwa kandu uhondo. Uhoro. Ni uhoro, ni uhondo. Uhoro ti uhondo. Niki. Uhoro tungĩwĩta atĩrĩrĩ. Ni uhondo. Taarifa. Asa nigetha uhuthie. Uhondo. Ndu ni mekugũrekeria na ihenya. Waiga taarifa ri meguthi kura mohoro thaa ĩmwe. Na ithuĩ twĩ coro. Na sisi ni coro. Nake Ngai niwe mũhuhi. Na mwenye kupuliza ni Mungu. Sisi ni shombo. Sisi ni ithuĩ kiria kinanda. Ay. Na sasa before we go. Anda kabla tuthina mbere. Nĩngwenda gũthoma gatena ka kĩrĩa. Ningetaka kusoma Biblia ama mustari. Na nĩngwenda producer anengererie testicles icio ciakwa. Mtu bishofu tako ekeria Pentecost. Ti testicles. Ni Pentecost. Na magĩkinya matena na ikafika katika hatua nĩguo kũnyitana. Bishop Kotarona nĩ rĩu ũndũ tarona igau nina wakaraja nina wakaraja nĩ ũkuĩte kĩrĩa microscope iria ciaku na nake agũkũ. When we shall be very old, we shall age gracefully. Ate kare ukuita ke? Kaya microscope. Ule nakora na microscope. Nina grade. Abote kanini bishofu. Nina grade. Tutaithie na kire microscope ile ciaku tutaithie na cio niga tutaithie our bishop nacio no menye kindu kioka kigongona ni giticokaga we andu matuja guo he mutumia ungi wekite atiriri riu mutumia ucio ri ndimenya goria gwathire na mbere akihingicinagia ithinagia githungu riu nona magithaka na muthuru wake mioriri uguo handu ugi atiriri ni utumaga njigue gu suffocate akimira we ni utumaga njigue gu fornicate kore thina ai no bishop no abia kuma magutaini tuguthiite tuma aro mai gutuma gutuika outako uru no wathi go fornication andu irani ndikire ndirakinya hau naho tukuma na muzuka na bishop wito mumenani na mahoya tunasimama na kidete kisha ya kwamba umesimama na hakuna mtu ama jambo lolote litatingiza ulimwengu na bishop wote tukuambie sisi kama washirika wako sisi tunasimama na wewe kama kondoo kimfuko tunasimama na wewe kimaombi tunasimama na wewe hata familia yako bishop wacha tukuambie hata mam sitaki hapo ataraji ame ndio kama mam jina ame ina ataraji tigemo akeria sitaki kumuona karibu na yeye sasa tigemo financial todori hata kwa tabia si mwako hata ndio utage dad ndio kwa dhagumie ngakwiraga na hindi we director we ni kondo Ozina nĩ nyina maina ukondora amonete cia kiria cia kamweretho arabu no wigite cia kiria ngihũthĩra ciothe igwa rite ngimwetha niki kariki mamu atano gakaritho mu oi mwathani ukamwetaga mamu mwathani tuhe wingi wa matuko ndakwĩra tukionagira maundu mamwe no riu ri reke twambe tutigie uhoro ucio ndurangenia muno uhoro ucio ri ndurangenia muno our bishop uhoro ucio ndurangenia muno twe Malindi Precious Garden Malindi ciringi 110 na ni offer mundo ni ngoretwo ngigutangathira riu tuongerera bei ri to no tuku offer no irathie nginya ri offer no no kwa hinda no kwa hinda no menye nginya kundu gwigutwo matu kuri na offer na ni ndĩrauga ĩgũthie mweri ũmwe no kwa hinda hata kuga within wa video ĩngĩ offer gutire
kaini ruo oi ndugeterere ofen wethire broti ta imagine broti ya ciringi 110 110 uguo ugakorwo wina kia gya 50 by 100 na ni uretikirio kuriha o kahora mieri 6 by the way niwe kaingi tene ta riu he kundu njaragio horo wa kuona kuria mwihokoi kundu ku broti ciendagio ngiri 30 40 na hindi wakoraga ringi mundu arariha cash tondu gutiere maundu maya ma installment ni muragura ni mundu arakwenderia kia giake ndirona ta hena tofauti na hindi tondu ta rutha ici wiritwo rihe kia 1010 na mieri 6 ri kayo mweri kari mbeca cigana mamu moko okorwo kenanio thini wa mam really na gitio gitio rutia tweheria horo wake bishop and we respect all our spiritual moms and our spiritual dads maundu mamwe we are here to entertain to educate and also to inform that's why etagwo kinaya katika utangazaji inakubalika so nikole mundu ngenyita njira na njira njuru by the Kenya by how we respect our spiritual moms and we respect our spiritual dads we have just imagined geta SYMO morata wakwa dad ndi agiamoro ndigira kumwita niguo na mere dia me khoro the mom kana hote man nere gakena ingimirage gukuma igwe gituma Owen ugere kwa mam woe safi Runa toria ingiuka hari we nyambaga kuhuthira protocol ati angangere kuyu orani riu umenye riu ngikurutuhiria muturire maita maya ndetekira kogwo ri niguo aragotheri gutuga ati we have a lot of respect with them tondu wandu are nginya moya makarenga andu awiru muno SYMO mangiturengo hau turuga twagweta ndangiamba kunyita gukungi so although gukofia tafari no ne mukana by the way tukira disclaimer ne turekagira hari gukofia tafari reno ne mukana yes so guga one mom who is aging gracefully auma kondo guku akojera handu agurire cigirigana rimwe na rida icira heo milioni 5 aramera bado hamjafika bei bado hamjafika bei niguo bado hamjafika bei ona mari gwatiriri twike atia mara mwe 5 million no ngiona handu ararega ndukumuona ha o mitambo ni thini wa testimony ruta njira kia kihutitie fareno ri directory tondu fareno ni njui irorete gwikirwo ramie no ti fara nini etiguo cia ici cia farari ni ciringi 180 miaka iri tugiuka guku directory ha kia giki ri gitiga korwo kinyihirie 500 of course nima yes sure na riu tondu nduragura kia giki ate we na ihenya na kio ri ugikihe miaka 5 ri niki gikagiria wone mbeca ta icio rauga na wagurite ciringi 180 na reke ngwire undu umwe ndarikirio kumenya na uhoro wigie migunda na ringi andu matimenyaga ni ndaugire tondu ni nyenda ku invest na migunda ndigathi gutengerera migunda ya goro yes tondu nacio marendia goro ungirora history yao neria mugaga migunda eno ri agatwa gatagana ciringi cigana migunda eno ri shemo yari yes uraga ngiri 30 ngiri 20 na riu ni eno turamahe kwa ihindini riri uguo director the time is now yes tirocio ide ni riri na gikorwo migunda ya ngiri 40 ni yathirire ri miaka 5 eguka ri ona ya ngiri 10 ndigakorwo ikuo haye na ofe no reke njuge undu umwe it doesn't last for long tondu ni ukungwiri twinaguo SYMO Ngai akuruta kuma ikirino kimwe gikirino kiria kingi niguo SYMO gayanaga kirathimo nginya na andu aria angi no tuge kirathimo kuri nginya andu aria angi nikio ithu tutakambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited twenda gutuge kirathimo kuri erori aya tumere atiriri with 110,000 kira turakondagire cash 130 installment 150 cash 110 wina kia gya 50 by 100 kia SYMO wina 175,000 girigana 75 only wena kia igana kuigana ulisikia wapi 100 by 100 wow kule mwana wa mature kia kira tudagia 380,000 nile turakode 350 inclusive of title deed na no wega ginya muroria tumuria tiriri agino kumenya SYMO there are factors to consider when buying land ndo akora mugunda he maundu mundu aroraga one besiro already is it worth tuhamwe number 2 how did you rate hena ki niguo
ni omothire SYMO ke ngwire ciana cia ngoria ire ciana cia atumia ndigwa ri the street families ri how to amerira ri koro mathi kwambiri muturi no mambirire ke ngoro ndo SYMO ndo wa mwanza kaburi ya Golden Dream na kile tukinyiti hao honesty integrity and truth we hokeku gutigira ati SYMO twarie ma na gutigira ati tweka kihoto tweka justice kuri ndo ma turendirie migoro toro SYMO title deed is our DNA na tiko yugithia that is for a fact tiko yugithia that is for a fact SYMO ke ngoro ndo mwe no tumete ikirone stiganete tumete mathina ne maige SYMO ni SYMO nguraga uhoro inge muturire wakwa maundu maria SYMO ndanagerera mathina ndanona nikyo nyenda kwira mundu we nja wa bururi ngemura tiri if I made it you can also make it I call imira kwanyu no arufaga oko joro gutwetro kihingo warufaga niko warufaga niko ara narun na kwa Samirongo yale jo ciare jo nene inie warufaga I call it to imira ko SYMO ri Nanjira uyu nake gatura kare kera gundi kiki gakengiuma na Danieli na SYMO ke ngwire ni ndi hana Isaka njete githima kia mbere ngeje gia keri ngeje gia gatatu tiko sitina Rehobothi kwari Rehobothi sigethikagwo sikiujugagwo kwari Rehobothi kwari sitina na kwari ki okay yes nige godo mo SYMO thini wa kweje ithima iria sigethikagwo ngai ni acokire yuka kea githima kingi gitangihota kunjugwo ni mundu gitangihota guthikwo ni mundu no menye giko gikigitire 24/7 niguo na SYMO ke godo mo no na mundu bare twaragia ngoma ndakenaga SYMO can tell you niko tore erori aya umuthi let me tell you huthira ihinda riri because ihinda riri fata muno kuri inyue ona kuri ithui toro SYMO tukaronga na tuta community ndakondera aigithia tuma na umuthi ha muthenya umuthi ndamera atiriri SYMO maya ni mai niguo mayo na ni maraiguika nguthu ya marute hanini maya ni mai kamera ndirakinya kuria maya ni mai ta meke uguo kethi ndimeke uguo director tono waherwo no make sure kai mego tuguta kidogo aya ni bagokinya Murona bas atuko bado akora ma 5 tuko thonda kai Marauma na hinya na mundu angihota mai na hinya muno mai macio macio mai tuguciraga nao uria tuge kwao migundini yao igi connection nethe mahota gukorwo makirima nethe miture yao ikorwo githina mbere to SYMO to gudako gikwira andu magora ni ndo itumistiganite SYMO ndakureke nguro ndo mwe for a fact ithu ni tuko tu customer mbere nino project yo turagura na SYMO ngwiciria ni uwi na ni wonete ati ithu tukigura mugunda ri murori tuguraga mugunda no to bakuyuri tiri kone nie Fred kahura ri dina ciana ciakwa na njerwa ciakwa ri undu uyu ri no uthi na mbere undu uyu ri no uhoteke undu uyu ri to uhota niguo ti hamwe so ni undu ucio SYMO ri tugatigira atiriri ndire ko nundu akaruhuho niguo torogana karuhuho kena wari mware kidogo undu SYMO ri na riu karuhuho kage tuthumbura kidogo ni he maundu twikaga he mundu wonyonetie thutha tigiteka gwicambithia ningi ti murori iguaga ndimigurire nginya kiria no riu gakofia ni rambaba na director uguo uga ati ni mwambaga kwiyuria kana no mwambe kugura kundu guka no muikare ri ni ndaiguo na ni wani challenge muno kuigua ati ni ndikuga kuria kurimitwo no kwanyu niguito SYMO nginya mundu uri hare mwisho uri wakite roku SYMO nginya mundu uri wi hare uria wikite project yo nene uguo na uya ngane njete mai ari oguku haya ndirakiona itangi iguru ni itangi iguru ari ka farming nene muno na reke ngwire for a fact muroreri tutira kwendirie kundu ati we uro kwambirie muturire twakwendirie kundu orire kwina muturire tondu SYMO hena thukuru thini wa mugunda-ini uyu tuhakanite na thukuru ha turi tuhatakanite na dispensary ha turi tuhakanite na boraimani hotel SYMO andu angi makiendaga atia niona dio ona konde yaririria ri ndahotha ukiariri gukiro toro SYMO kiuri kia bene atiriri koro hi SYMO and God forbid ni nie fafa ahurukire atutigire kindu ri arike kuhuruka SYMO fafa arike kuhuruka ri fafa munini na mama ri magituhamurithia ri koro aciari akwa matire muoyo ri haha nie ndiri no nyende na niko SYMO ndau twara nginya matu niko twamba kuyuri no wende guka kugura handu ta haha no ni no njikare guku akiri guku mundu
uguka na wake na wambiririe maisha maku guku kihoto ku SYMO nikio gutumite Ngai atuige miaka iyo na agatuheriri wake no hotani wake SYMO kihoto ku tu ni undu ki SYMO tondu twareke kuyuri kiru kiuri tukamenya atiriri no jikare ikonesha tugatigana mugunda ucio because SYMO itu tutinengagirie mwiroreri tutinengagirie mundu uri uragura mugunda ati kindu kirithio twirenda tumanengagirie kire turamenya no satisfy muturire wake either speculation ready settlement mundu gera gutorithia muturire wake hau no thina mbere mundu ungienda gukorwo ni akenda guthondeka mbeca thutha-ini SYMO barabara ino yona yarikia gwikirura minangura barabara ino no ino kagia speaker na are governor na toro ugo SYMO the brother no rari MP wa Magarini uyu mwagithania nake haka no ucio ni cousin yake ucio ni cousin yake ni ndakiona ukihurirwo tharutia ni Ngai kari uyu demone na gocio na tutoranite na thabari no nangite ni nyonagi ni uratuma nyingire tumirango itarahunguraga ni Ngai wage kindu winyihie ndakwira ukenyihia na no tukate Ngai muno ni SYMO ndigiti kwanza ni gehega video nyonire uinite muno kuria muthia akiria tuthia kuria kwa nduketa ya Ngai go Sarake daktari na arauga ama member uyu ni director mugima na gwakinya ni gutungata Ngai yes amutungataga tatigitio ndungi do you know why SYMO head itari ginya kirato niguo na heicira no ndereire Ngai ndu ka kirato no gagutungata tuhamo SYMO niguo tugiga kambuni no tutiare mundu no mu customer toni ginya ratako matiajetikirie matiagurire ginya nie one igia gwetikirie yes riu ri SYMO no hekiraniro nguraga ciraniro cia bata muno niguo because ore thiri-ini yakwire mwarani na Ngai ni ya bata muno nderie Ngai ono gikatuhe customer makiri no gagutungata and let me tell you SYMO when I'm in that presence riria twi thini wa worship experience hiyo ri SYMO reke ngwire ni ndirikanaga ndio and nejira ginya neighbor don't remind me ni ndio because in that presence no protocol ithu tukete kumatha Ngai na tutiroka twambe tutwarwo nithu twitware mbere ya Ngai so nie na mathina makwa na kigiothe nditware hari Ngai nawe ukorwo busy nawe tware hari Ngai thutha muthe tukiuma ri Odigande director now there will be a lot of protocols but in the presence of God that's why SYMO digo ndina muto ucio nake ngoro ndo mo SYMO niguo then wodo twikaga niko ndira mwiroreri na namba yo nerarani hau twamuhoro wa project ici tuciothe no araniri hamwe na thino wa 0727004455 nake ngoro ndo mo SYMO na advert no aragiciona nake ngoro ndo mo SYMO thino wa maundu ma twika ngoma ndakenaga ona ni madaki ni tumucambagia muno guku pio ningire ke nguire ngoma ndare maitho director ndare mato ona taru uguo Ngai akurehete uguo kana akarehe kambuni no uguo ri vithi miaka ewe na ri ureciria ni andu igana mena miaka 10 wendi-ini wa migunda na nginya mugunda uyu ndirona ni makiria ma eka 50 at 50 ungenda eka 50 no tukuona thina wa mugunda uyu ungenda eka 50 ungenda eka igana tutigithia tukimatha kwi neighbor ni kambuni cigana ciambirie wira makiria ma miaka 10 na stiri na property teno SYMO ungicoka witire u ngoma ngiaga ukurakara niki nawe ungicoka wagihinde na Ngai ri ngoma ngiaga ukwananga niki angikwananga tariri angikukunja ta kiandarua niki ngundu mo SYMO ego maundu maria makoraga mundu niguo SYMO turu tungata-ini nikio ndakwira atiriri ngoma ri ngoma ne henagia muno niguo na ngoma no yetu ndangi give up but he should give up on me by the way for a fact he should give up on me leo friend tumeongea na yeye akaniambia mama unaona hii maombi unaombanga no accident no incident si ya bure alikuwa na very bad accident na mnamuona ako mzima watu walipitwa juu waliokuwa wamesimama na wao wengine walikanyangwa watu walikufa lakini amesimama sasa ni Leslie na Fred
SYMO turona yo haha niguo weekend iri ingi ginuka ukiinuka weekend iri ingi ginuka tumire studio tawotoma studio nikwendera kuguthoka tauni he kindu ndirabatara niguo na murogia ni yake no muonie ngari one bara iha na gakiuge iyo nioneka ya hiyo ni barabara SYMO ginuka ngoma nendiria kwigocithia arohoto na ni muhote amen in Jesus name ndahutirio ne ngari na thutha ukihutio ne ngari na thutha okay na ngari ya mbere yarekia kungutha tukiaraniria okay ndu mwi bara-ini niguo ntuiga nyambo twarikia na tuiguana niguo na mwanake ucio ni athaithire muno na akinjira tuiguane niguo na SYMO thini wa nitha free igana rimwe niguo ni wega ati andu nyomba imwe maiguanite very true is it some 100 something like that kana one kita kuguo niguo ni undu mwega ati andu nyomba imwe maiguanite niguo na tonye njirete Ngai na mwanake ucio no kwirira rerera ngimure menyerere muno niguo tondu matuko ma mundu ni magere niguo na otora tuhagira erori aitu matigana coka maithanduku niguo ngimura cenjie tu tondu ari muriu muno ngimura garuruka tu tondu kigera iki no gikunine ndukende kwanyu ngome gocithie niguo SYMO ndirakoretwo nyumite ihinda-ini iritu muno na ni ui ni njui riu ndiriaria hindi ingi I know tondu I need a ni tene muno personal healing niguo katutige na icio katoke hari ici niguo kora kuhutia icio SYMO ngarege kuhutia tondu no njuge no kuhutia tondu yo ne umire ni ndiumire muno no ndaumire tukirikanira tukiari na mwanake uri kinjira tondu Ngai ni amuhonokia niguo ni gucenjira ni kuhonoka actually niguo njirire niguo no mari ri no mwone akarani na ndeto icio na gicoka ngari-ini SYMO ithu twarige kuiguana ti mundu akigire ngari yake twina nginya borithi iria cia super highway iria cia Kenha na oba ngari yao iri hau yaketie matawa na tugithikaniriria niguo and I told him niguo ndakuhe kanya ga guthikiriria mwanake niguo na ngimwira ona wanyo noguo wahota kuona ndi mwanake no nyonete maingi niguo tondu kuona uri rutiki tigukura ona kahiko ni ryo mbere ya ithe yes ko ngimwira wahitiria no wega na tukiguana na tukiuga mona igire ngari yake turiki uko tukiumagara niguo SYMO fortunately or unfortunately niguo in a fraction of a minute githita na igira murango guo utanagira murango wa ngari riu mwi highway twi highway ne thika super highway ndaigire mururumo ngigwa ndaigwe thithi ngithi kuhingura murango ngirigwa tiriri is it normal ndaigwa tare shoku ndera kuguthoi ni murango ngirigwa tiriri kai ngari yakwa igire shoku kana hewa si shotete cio ngithi kuhingura ri SYMO ndonire ngari ingiriu ani yukite ri ni ria turi tukomana irio tuhana turi ri oyo thutha waku
Uye thutha nyende ha mbere na mbere na ngari ingi ino ya Kenha. Na twireni ino ya mwisho. Ino ya highway. The 6th lane. Iyo reni kwanza ni njuru muno yo. SYMO toni gutwarithagiria ri koguo ni ndathongire tukicemanio ho. Na njire mundu atiriri oika guthone ngari. Now you are in a movement. Ndukambe kurugama hau. Oh. Tondu eno wa guthuko wetu na mahitia. Niguo. Proceed like 100 to 200 meters. Aiko kundu rahanekana hau thutha ri. Ndugagukorera tondu muono wa bata gukira. Tondu riu umenye warugama uri mweri. Uyu nake arugame uria nake wi thutha. Yes. Agukamburite uyu. Ene muka muninanite. SYMO ngari ni yokire. SYMO ndonire ngari ingi nyuĩ mũrugamĩte hau. Ndonire ngari ũngĩamba ngĩthithimũkwo. Ngĩigua mwĩrĩ wakwa waihũra maĩ. Nĩ ũrĩa yũkĩte. Nĩ ũrĩa yũkĩte. SYMO ngĩrũgama gatagatĩ ka highway ũguo. Rĩrĩ tihiga rĩrĩganĩte highway. Na ngĩra andũ othe tũrũgame hau. SYMO ithuĩ tũgĩkumĩrĩra ũũ. Tũgĩkumĩrĩra. Twĩrorera ũrĩa ngari ũrenda gwĩka. Ndereba ũyũ agĩka mathabu akĩona atĩrĩ nĩ ndingĩthira. Akimenya hamberie ngari ihiga iguru. Anini oyo ngi kana ika. Nigo ndeciria atiriri maybe aneani oyo we akorwe safe. Na meciria makota mundu. Na ndi umenye SYMO ti uthaka na mutiro toro hakiri stengeraga. Tatha. Hakiri sige prepare kiria mwero wakwa na mwero ukimenya ha mutino ukite na ni mutino wa guthira. Ngai. SYMO. Yeah. Oi, Ngai. Hey. Ngari ile SYMO reke yuke akire mundu kome control amecokie barabara ageciria kinyithie ihiga kuguru ihiga iguru ithuĩ twĩkũ mwĩ harĩa wanjira mwaruga harĩa pavement inĩ na niho arenda gwĩka atĩa na niho arenda gũkinyithia ngari yeah rĩrĩa ambũrĩ life saver ya mbere ya kerĩ tukimenya tiko sawa tiko sawa andu a nyumba tiko sawa SYMO na ithuothe mwĩcirĩrie warĩ ũmwe na nĩthe wĩtĩkie muonere warĩ ũmwe twĩcirie tũrũga highway ĩno ĩngĩ mũrũge rĩu mwena ũrĩa ũngĩ tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ wa ngari cirĩ Mathĩka cigĩthiĩ Nairobi tondũ ithuĩ twĩ Nairobi tũgĩthiĩ Thĩka rĩu muona tondũ nake nĩ ahaicĩrĩra pavement nĩguo arenda akirithĩtie ngari ohaibĩrĩre rĩu mũraroga highway ĩrĩa ĩngĩ na ĩrĩ ona ngari kaĩ tũreka atĩrĩrĩ kaĩ mũtino wĩka mathabu mau ithuĩ nĩ rĩũrĩro tũracaria nĩ rĩũrĩro tũrethera nĩguo tũkĩrũga ithuothe SYMO kũrũgũkũ nĩ ona hĩndĩ itarahota gũthiĩ wega ndarĩ mũgũthĩ tondũ barĩrĩ ĩ mabati merĩ ngĩrũga ibati rĩa mbere ngĩthiĩ kũrũga rĩa kerĩ kĩnyita SYMO no nĩ Ngai nĩ mwega tondũ rĩtia ndarũrire nĩho anyitĩirwo kũgũrũ nĩ ũranyitĩirwo kũgũrũ kũrũ kũrĩ ngĩthiĩ ndekanĩtio barabara gatagatĩ tukĩgwanĩra ithuothe ku kademwari SYMO hoi mũndũ ũrĩa uma ngari-inĩ thĩiniĩ ũrĩa ũregire kũigua kiugo arĩ hau hamwe nĩyo nĩ ũkayũkĩte na ithuĩ ngari citũ nĩkorwo macirũgamĩte koguo gatagatĩ gakwa ke ngari nako nĩ ũkokĩte mwanake ũmwe warĩ hau eta mwĩroreri mwĩroreri wakwa ageciria arogania na inyuĩ kana aca ageciria acoke mwana ũyũ mũtino ũkĩte tondũ eciria mathabu mamwe akiona atĩrĩ ũyũ agĩkinyire kũgũrũ ĩrĩ nĩo megũthira niĩ ngĩcoka highway nĩ ngũtigara SYMO rĩrĩ arũgire rĩ ngari ĩkorwo nĩ yakinya ikĩmwanũra Ngai ikĩmuoya nĩrona andũ a mathaka mũthaka ũrĩa wa kũnyita ng'ombe hĩa ũrĩa maikagia igũrũ ũguo ũrĩa maikaga coma atĩ ng'ombe yũke mũhurĩtie ũguo nĩguo ekirwo nĩ ngari ĩyo ĩkĩamba ĩkĩgũtha ngari nĩ gatagatĩ gakwa ĩno yuma na mũndũ thĩiniĩ mwanake ũrĩa ũregire kũigua ĩkĩamba ĩkĩnyitithania na yakwa ĩgĩcoka ĩgĩte ĩyo ngari hau gatagatĩ kũrĩa mũico ngari ĩyo ĩkĩoya mwanake ũcio ĩkĩmũikia highway-inĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩu ũyũ tũrĩ SYMO reke ngwĩre ngũkũrĩte in a fraction of a minute this is now in a fraction of a second atĩ nginya rĩu ndĩkinyĩte second ĩmwe mwanake ũrĩa twakinyanĩire nake thĩ na ithuĩ nĩ twambirie kũra tene Ngai mũkĩgwanĩra inyuothe tũkĩgwanĩra SYMO gũkinya thĩ ngari highway mwena ũyũ ũngĩ nĩ wa mbere rĩ oi Ngai no menye kwarĩ thaa cigana nĩ ũtukũ akĩrĩ kĩhwainĩ ta kĩrĩa ciũkĩte ciharũkanĩtwo nĩ harĩ kamũkũnjoi
Ngai. Ngiuga Ngai witũ. Ukiuga Ngai. Aya makeigua tugiokeria metwe tukiona ninge mutino. Tugecira riu ri gutire na riu ringi. Mwana mutino riku. Ici nacio ri. Mahiga. 140. Ciharũkanĩtie. Na ũmenye rĩu we wĩ thĩ ngari ndĩngĩkuona. Na no wa mbere. Niwe. We ũkũrangĩrwo hau. SYMO reke ngwĩre. Maya Mario hoya Ngai. Matiũraga Ngai nĩmandĩkaga ibuku-inĩ kĩrĩ. Nĩ ndĩciregetere SYMO. Harakati-inĩ ya gũkĩra. Ndĩcihe mũraika wakorirwo akinya bairo yakwa igũrũ. Ngai akorirwo ngwĩciria rora bairo. Tondũ nĩ gũthiĩ wathiaga. Agũrire bairo. Na nĩ ngũruta bethe nĩ ngũruta rwĩmbo rwa Ngai ngwaigũri bairo ithaa-inĩ rĩakwa rĩa ũru. Yona wa ĩno ndĩ mũini. Ithaa-inĩ rĩakwa rĩa ũru rĩ ngĩra okorwo nĩ hĩndĩ mũraika akinya bairo yakwa. Nĩguo. Tondũ reke ngwĩre Ngai nĩ agũrire bairo ya kĩririkano. Nĩguo. Tokorwo SYMO Ngai arorire akĩona nĩ mandirĩkĩtie wĩra. Nĩma akĩona andũ nĩ maragũbatara. Akĩona andũ nĩ marabatara. Ndũrĩ watunya mũndũ. Ma tokorwo SYMO nĩ kaũma kamwe tu ndarũgamĩire mũndũ. Mũndũ wanona ruo mũndũ wanatunywo mũgũnda mũndũ wanate mbea ciake. Mama biũ oka Golden Dream akiona Thaici. Nĩguo. Ona tokorwo Ngai no age kũu guothe. Hihi tokorwo tu ũguo tu SYMO to Ngai no wa matha maingĩ. SYMO Ngai nĩ ambire agĩtũhe hinya. Na theci atũhire hinya double portion. Tondũ riũkĩra neke ngũrũ gũtirĩ ũndũ mũru SYMO ta kĩndũ ũrona. Riũkĩra tũkĩrĩ narĩo SYMO. Korwo nĩ andũ arĩa monanagia movie. Ona ngwĩciria andũ arĩa makitaga movie mathakitaga movie cia wana. That was the real movie. SYMO tũkĩrire tũgĩcoka na kũrĩa mũtino umĩte rĩu. Tũroga ningĩ mabati maya tũcoka na kũrĩa tondũ ĩno nĩ gũtwananga. SYMO mwanake ũrĩa wakorirwo wakinyio thĩ aumĩte mwena ũrĩa rĩ. Rĩu ũcio ndareigua. Ndareigua ona kone rĩu athiĩ gũkĩria mũtwe rĩ. Nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa arĩ naguo rĩ. SYMO nĩ ngũrahe ndathi ata roboti. Niĩ ndaigua ũndũ ũcio. Woi Ngai. SYMO kanderia reke ngwĩre. Yakinyirwo nĩ ngari ya mbere. Woi ngari ya kerĩ. Ya gatatũ. Ya kana ĩkĩmũkinya mũtwe. Ũguo rĩu weka ũndũ kau nĩwe kangĩahanĩkire tondũ nĩwe wakĩrĩ mbere. Na ũmenye hau ngari ndĩngĩrũgama. Nĩ ũtukũ actually ona rĩngĩ handũ kwanza ũtoĩ ta rĩu ni tondũ Thika Road rĩngĩ harĩa njikaraga nĩ rĩngĩ nĩ ngoragwo ona nĩ menyaga ndĩrarũga bump handũ hana na hana na hana. Rĩu ndarũga bump ũyũ gathibindi karĩa ndekĩra ndatua gũthi ona hĩndĩ ndagũthire ngui. Ĩyo hĩndĩ ya gũthwo ĩ bara-inĩ tondũ ndĩreka mathabu he kĩndũ rĩu ta njĩra korwo nĩ mũndũ. SYMO nĩ kwagũrarire andũ. Kai. Mĩoyo nĩ yorire. Rĩu inyuĩ mwaroga mwena ũyũ ũngĩ. Twaroga mwena ũyũ ũngĩ. Kai. Ngai ndakanetĩkĩre thakame ya mũndũ wake itĩke thĩ ta ya nyamũ. Twaroga mwena ũyũ ũngĩ. Ngai akĩigua tha. Nĩguo. Agĩthara mĩoyo itũ. Agĩtũhonokia kuma irima-inĩ rĩa nduma. Kuma mũiyũro-inĩ wa gĩkuũ. Wonete gĩkuũ na maitho. Ngai agĩtũthara tu. Ngai agĩtĩkĩra tu. Tũhonoke. Nĩguo. Ngai agĩthara mĩoyo itũ SYMO. SYMO Ngai agĩthara gĩconoko. Nĩguo. SYMO Ngai akĩeheria ruo. SYMO. Woi Ngai. Akĩeheria maithori. Nĩguo. Hema ya maithori. Hema ya macakaya. Nĩguo. Ngai akĩreka tu. Nĩ ũndũ tu tha ciake. Nĩguo. Ndĩkae kũmbwo gwakwa. Oi kai. Yeah. Oh yeah. Kai. Nĩ ndĩrageria kuona scenario ma ũrĩa yahanaga hau. Tondũ kono wandireire tu hanini. SYMO. Hĩndĩ no mwena ũrĩa. Nĩ no hau hanini. Ũndire hanini. Ndũngĩna director. Yeah. Kai. SYMO tokore ngire irima-inĩ ya 6x6.
ndakanetikire guthii uguo no Ngai nĩ mũigua tha mandakwira Ngai nĩ ekaga wega SYMO katũ tungatĩre Ngai rĩu twĩna nyama njigũ amen SYMO toko nĩ hĩndĩ gwakwo kũngĩrori nĩ kĩndatigire oye Ngai araigua tha SYMO ngũhoya Ngai tũige matukũ maingĩ amen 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 tutikanathome tribute ino tũrĩ mbeũ njĩthĩ amen amen tutikana kuikuisia ngoma SYMO ndĩrĩ imagine macakaya-inĩ maũndũ marĩa makoragwo kuo Ngai tu tondũ nĩ watha Ngai tu tondũ nĩ arĩ tha tu agĩtũiguĩra tu tha nĩguo ma ĩtĩkĩrĩke tutakanyamũ gaka SYMO mũthĩ ũkũngĩrĩ nĩ kwarĩ oye andũ mangĩraria ũndũ ũngĩ mũthĩ ũyũ SYMO kũngĩra mwanake ũrarĩ mwega hard working ũmũthĩ ũyũ SYMO kũrĩ andũ mangĩkenete nĩ kũrĩ andũ mangĩnyuĩte o makĩheana tu ng'ano no thĩinĩ wao nĩ gũkena marakena Ngai matu-inĩ tu agĩcũthĩrĩria tu gĩkeno gĩa thũ harĩa kĩngĩkinyĩte gĩconoko kĩrĩa kĩngĩrĩ kuo Ngai akĩrega tu tũconoke amen Tĩnoke ndikwenda tuthii na mbere tukire hau tondu ni njui I know mundu wanakorwo wana experience undu tocio ringi tondu director ana tuganira rugano rwake haha ringi uria agithie Dubai akorirwo akiona mutino na nginya ni atwiraga uria aumirire guoko na niho heragwo mundu wanarumwo ni nyoka onaga kamukwa agethithimukwo na gikorwo hihi wanakorwo wi barabara-ini kaundu gagekika uguo we SYMO nĩ ndĩrakũgwo nĩ ngari tondũ thutha tũthiĩte nayo matu wahutithia ngari kũgũrũ ũguo hanini ũgogie ngaumana na tikwenda gwakwa nĩ phobia tondũ SYMO ũndũ ũcio ũrandirikanirie na ũranjĩkĩra rĩrĩa ndaunĩkĩte rĩrĩa twagwĩte na ngari rĩrĩa kũhe rũgano rwa ngĩthiĩ Dubai rĩrĩa twagwĩte na ngari tũkagaragara ũndũ ũcio ũrandirikanirie nginya mbaru ciakwa harĩa cianatura ũndũ ũcio ũrandirikanirie ngingo yakwa ũrĩa yanaunĩka ũndũ ũcio SYMO ndĩrawonire life no ũndũ ũmwe SYMO ngwenda gũkwĩra agũkũ ihinda tũgũtungatĩra Ngai nĩ rĩrĩ in Jesus name ngoma ikiendaga na itakwenda na ngoma tũkũmũrutĩra haha wĩra atĩrĩrĩ ithuĩ we shall not die premature death amen by fire by force and by the blood of Jesus by the precious blood of Jesus we are covered amen our lives are covered amen tũrĩrĩ itũ we have covered them with our lives with the blood of Jesus with the precious blood of Jesus and the hedge of fire mĩtũrĩre itũ ĩna rũirigo na ngoma ona hoya rutha niguo ndetĩkĩrio kũhungura ndakuheo roko ndekũhungura ndangĩheo na ngoma reke ngoro mũthĩ ũcio nĩ ararĩire akoe cirĩtie thakame yako nĩ akoneana rĩ ararĩire life SYMO ngoma no me ngoma ararĩire mũthenya ũcio nduma tanjira director kandeo nona kiundu kiu wonire eko SYMO imaginaga mafiu tokoro cio nĩ niĩ
No menye riu hindi ati to guthiko uguo ni tunyama twaku tuke twethererwo Thika Road. Ngai kuhonokia. Ngai nona wiro na nikio njugaga atiriri. Kaundu kau wikaga kanini muno ri. No gatume Ngai akuhonokie wi gwatine munene muno. Wi gwatine munene Ngai ni atiriri apana. Mwanake wiro ri andutire kana kaundu kanini ekire ri. Ndirikitie nake reke ndimuhonokie ni undu wa kau. SYMO. Tutukatire Ngai. Ndakwira ma. Na manaroho. Andu a SYMO. Tukogo giekirira. Niguo. Totoko nikyo Ngai areke atumiria thari. Niguo. SYMO andu aya guticiringi ya kora. Na gukwira ona na maya Ngai. Uruturanagia muoyo. Urendeo ni na maitho SYMO. Guti hindi ugaconoka. Ni undu akambuni ya Golden Dream. Amen. SYMO gutire mundu and mark my words today. I want to remind you. Niguo. Gutire ono mwe ugaconoka ndo kuigithia hamwe na ithui. Niguo. Riu koma ni uria ukoraga ati andu makiria mbeca cia andu ri. No riu icio nicio ingiragwita. Na nicio ingiroririo. Nicio ngiroririo. Riu imagine ma. Riu no tutike maundu macio mothe director. Imagine nginya guthua ndurathua. I'm okay. Ni kuri andu me wheelchair-ini. Imagine. We ndunona ona kaundu kanini tondu taru hindi urathire kuingira ngari yo yaku reigwa kiundu gia kwira ndukaingire ri ureciria korwo ngari yo ni rokire guthona thutha Nanjira Thaici ongere ka wheelchair-ini kana thibitari-ini uguo githie ta robot uguo kinjira SYMO thi marindie. Can you imagine Ngai arakuiguira thara SYMO reke ngwire tucoka Ngai gatho mahindini mari mothe tumwihoke ukira mbere tutungate Ngai na manaroho tondu SYMO reke ngwire fridge cia mosari niguo ice tiguthire thirite SYMO. I know fridge cia mosari andu aria nyonaga andu magithaka na Ngai maiguira tha fridge cia mosari SYMO ice tiguthire thirite actually iroka ihau maita 5 kwa 5 gukira ira SYMO na reke ngwire kaba guturira Ngai kaba kwa Ngai korwo mutoyo wakwa no wayure mai nalera nginya gukie dio eu orojo no ahota muno director tondu riu no ngiurio gukira turi gukoma na gukira ri niki ni thito Ngai tafari yo tuoka yothe nginya guku ri ni thito Ngai na riu tungia gutungata Ngai twike atia ni thito Ngai urakuhonokirie na arakuhe ihinda ringi no reke ngwire director tondu na ni gukwirora uguo haha ugikahitithia tumwe twa tutu ni ndiwi riu ukera Ngai atia SYMO ngwira undu umwe tuna miaka ina niguo SYMO nie and I can tell you and I assure you niguo ndiwicire mbeca itahutitie thaici and you know me. I know SYMO ndigwicire hena sarkasi ingi njeru igithondeka ndakwira SYMO ndigwicire he undu ungi munene ingiririria uria tu nie ndiririirie niguo no gutungata Ngai na guturia thirito yakwa na Ngai gutungata Ngai na guturia thirito yakwa na Ngai na ni ndronire gutungata Ngai no gutungata andu aya niguo ati andu a SYMO matigaita maithori ni undu wa kuigithia niguo SYMO I'm telling you tone ndio na nijue na mayakwa na nijue roho wakwa niguo maitha na ndirafata gutoro thukuru gatureinwo I know ndirafata gutoro thukuru ngero uri njega no gogika one assurance and I repeat today nobody will ever invest with Golden Dream will ever lose his or her money no one utire na director nyambe gucokerie ngatho muno ona korwo ni nguka gwika video haha he mutumia turakoretwo nake guku
na ngogeragia gwetha rugano rwake uria ndirusavite haha ugwitwo Ann na ukimo promise ni ukurihira mwana wake thukuru na he hindi erigite kundumira message akinjira mwana yakwe kuingatwo thukuru na ni ndironire anjira ni urahikirie kiriko kiu uramurihira ni ciringi 34 na magana almost at 5 ngiri 34 na magana 5 na tikwigana tondu ono ndu ucio ni uranjirite ndigatinde ngitangatha guku no tondu ni wagweteire haha ri ni ngaigua hena bata wa kwaria haha Ngai akurathime muno na ndui kana ciiko ta icio nicio cingituma Ngai akuhonokia maundu-ini ta macio amen we mwana waku ciana ciaku tucukuru twaku njiarwa ciaku tikanagie mwana ukaingatwo thukuru amen mathomagire thukuru iria we urenda amen iri uraigua we waigua makwenda guthomera thukuru iria tuigua cia goro muno Ngai arohingura murango ucio amen we na ciana ciaku na njiarwa ciaku Ngai arokurathima na akugitagire amen director ciiko icio reka no kone cio cihutĩtie Ngai rugano rwa Ann ndarwikire 3 weeks ago Ann ni mutumia ria twakoretwo twi nake haha akiuga ni ageretie guthie mabũrũri maingĩ ma thĩ cia nanja no athiaga akinya akarwara nawe ugikorwo wanyumirira studio ugiuka ugikara thi ugithikiriria rugano ruu tukirekereria o uria nguheaga kahinda uke hau warie waugire ni ukurihira mwana ucio thukuru Ngai akurathime muno director amen na aturi agitirite muoyo waku na makiria akuheage thayo amen no thayo he hindi turari na muthuri weho aranjira thayo ndukaga wi thayo o uguo andu meciragia thayo ni package tondu wina thayo ndungirarira mundu urararira ndari na thayo mundu wina murimu ndari na thayo mundu uraingatirwo mwana thukuru ndari na thayo mundu utari na handu ha guikara ndari na thayo uguo thayo ukaga wi package ya utonga ya ugima mwega wa mwiri ya maundu mothe mari ungiririria ni ndakuhoera thayo gwaku director amen thayo ndukanage amen na shaitani ndakana kuone arotura aconokete amen na ndakana heo rutha ona angigathie kuhoya tondu ni ahoire ayubu rutha Ngai ndakana muhe rutha ndakana kugerie amen tondu wira uyu uraruta wira uyu wina bara reke nguire director nie mawira maria njiguite haha nie kwaria ma ni kuri andu matarari na mwihoko especially andu aitu mathire na gukoma bũrũri maya mananja mundu atunyitwo mbeca agatunywo mbia taru he mutumia ungi mawahurire kiroko kimwe akihurira mutumia ucio kiriraga akinjuria SYMO ngwika atia ndumite brother ciakwa ngatuma sister ciakwa ngwika atia SYMO ndikegira kindu kuu ningukwihoka SYMO mwina kahura ngimwira madago ndakwiro ye igeria tu na korona kamwe akinjira SYMO ni ngugeria na mutumia ucio tondu ona no marithiti atumirwo na ni njuri utaito process ini mutumia ucio ni ndu amuongerera mwihoko niguo na andu aingi aria moneire taito cia guku kwa Golden Dream riu ni ndirariria horo wa Golden Dream tondu uyu niguo wire tukoretwo tukiruta nawe ni andu aingi muno manaririo na kuuja makaga mwihoko wao gathira ukamahe mwihoko ciugo iria wonaga ugiuka kwaria guku ringi mundu no ne tari mundu uyu ka haho kuhuyuka no reke ngwire ciugo icio he mundu cikinyagirira to ni huragirwo thimu na njwe nginya ni uthomaga comments cikomiriria mundu wi haha tha icio ngikorwo utari hori mundu ucio ngiumiririo no ungikorwo utari hori mundu ucio wanatunywo mugunda ri mundu ucio wanatunywo mbeca ciake ri akehoka u Ngai akuigite hau na gitumi kahura na we ndugukua ni ugutura muoyo we onagire mawega ma Jehova tutigukua ni tugutura muoyo na tutigukua ikuo cia ngoma ithuĩ tugutura muoyo tuyonagire mawega ma Jehova na Ngai akurathime na akuige matuko maingi tondu na no ndiragubatara riu we ureciria ni andu igana makuriaga wambiririe na SYMO ofisi yaku ina andu igana kahura andu acio othe mangicoka meke atia na ni njui ithuĩ twi hau ni undu waku ni ndi hau ni undu waku muthuri ndugecirie ko ndu wihotanie na ingiri hau ingikorwo nyumite we urathi uthiko Ngai tani aguturirie kwanza riu ngobia ukuhoera muno thutha uyu ni nguhoyagira ni nguongerera riu
nĩguongerera hinya mahoya-inĩ makwa ndĩna tũrĩkĩria hau director tondũ ndĩrona producer akĩnia alert nĩngwenda wario ciugo nini haha tũtanarĩkia nĩgetha rĩu tũgĩtirihe na andũ mamenye twĩ Malindi twĩ Precious Garden Malindi twakwĩra twĩna offer gũkũ Malindi twĩna phase 2 tũrakoreria ciringi 110 mĩgũnda ĩrĩa ũrendagĩrio 150 110,000 Kenya shillings peke yake brought ya 50 by 100 no ngĩenda kuoya ya igana kwa igana handũ ha 220 ukwenderio 175 ni offer twinayo tondu twina anniversary ya mĩaka 4 brought icio ciina title na bei iyo ndirakugwetera wagura akieya umenye ukurehwo Malindi na ndege no coke na ndege ndiuka no wanyita hau hena key urehwo na ndege utwarwo beach ni withambire no coke na ndege hura namba eno ya director 0727 004455 etiguo 0727004455 Nona kore ya Matu Baraka Gardens phase 4 mutikariganirwo ona kwa kwena offer ya ciringi 350 mugunda ukomeire rami namba ni thito iyo hurira director mwaranirie nake mwire uri urenda kuriha no heo mieri 6 kana mieri 3 so director ni ngurikiria hau nawe warie ciugo cia muico tucoke turikie thengi muno SYMO ni undu wa ona ihare yaku ona kunyumereria amen koretwo murata wa kirathimo kuri nie amen na kuri Golden Dream and also to my family eniguo koguo cokeria ngatho because you have become my family amen na ona ndo kunyamukagira na ona kuna he undu ingiaria SYMO twana hoya meke twana korwo kundu-ini kuingi na twana umo meke yo eniguo koguo ngaigwa ndikite muno na nganyiha muno na nigukuhera Ngai amwe kurathime amen kirathimo kia Ngai kiria gituma guthutha ni kiha kirokorwo kiri iguru riaku niguo SYMO gwire ati ngero guturia matuko maingi amen no turoganite mawega make na maweko make arokuruta from glory to glory amen no rethie muno amen erokinyia andu aige pio niguo na channel no geke gwire erociara nginya tukenge tungi amen na channel no erondeka andu ingi niguo tondu githima giki gutiri mundu ngihota kiujuga niguo na tugithirio kene twakihoera muno niguo tugututhite Ngai muno na turugamite na githima giki amen na githima kiega na githima kia goro koguo ni ndino ndungi ngiongera kana ndute tiga njira eroria atiriri ofeyo ni ya kuhinda koguo tugwakorwo kiigwa Malindi quota ni 175,000 cash kiega 100 by 100 50 by 100 ni 110,000 giriganire 10 Matu Baraka Gardens phase 4 ni 350 handu ha 370 koguo aniri hamwe na ni 0727 004455 0727 004455 semoreke gwire muru ni oragwo ni hinya niguo no ndi na hinya muno makiria amen na ngagatha Ngai muno so ngwendithiri hinde rega murori nguhore kirathimo kia Ngai kire gitwa muthutha ni kiha na we ndugacoka withanduku we ndukandipotwo we ndugacoka uri mundu tuhu ndugacoka uri na kindu na eta uko ni hinda riri okorwo kithia ciringi yaku no menyaga we bururi ni wogeni koguo ugie no kindu gitagwo ugi na utauku God bless you God do you good God do you good my bishop thank you man my bishop heka undu wahoera my director my bishop you will not die my bishop you will live amen in Jesus name amen we will not die prematurely amen milango ya iko higa amen tutigo kuwa yes tutahiga tena tasito in Jesus name na sam na tangaza yes jioni leo amen uenda kule tukamura ukienda kuongararia kidogo nuona maguta wala maharokete arona microphone akenda gukira nayo kwero guo vuvuzela tumekire coro no horo no menyere unie umenyere ukanua kau no nyanirire undu wonegeta andu kuria nyanirire ngoma by the way juga hey ukina upako ukoma ngoma biu ukono upako ukoma ngoma biu na sikoma ugeni agwitire maguta meru no tukigura kanitha ugituka bishop magoma ngoma macio ni ngwenda no tugikwamura ugituka bishop ha ukaragi hakagia njira ari wau no nyende how it is coming ginya cionje cigetwara ni uraregete hago koma ngoma na kuhonia ndo ni ngwenda mwathani ginya ni merire mandugatano amen nawe murwaru na twirorera amokira kohona